tuharĩrĩirie iNooro hwaĩ-inĩ. Mwahwa Azimio kwajia mishemanio kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gũtetia wathani wa Kenya Kwanza. You have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya. President Ruto gwĩkĩra wĩira kwĩhĩtithio kwa majaji hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. IBC kũrekereria meharĩria ma gĩthurano gĩa seneta wa Bungoma gĩa tarĩki 8 mweri ũyũ. Ni kunyitanira na ithuĩ mitambo-inĩ ya iNooro TV. Maya ni mohoro ma iNooro hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangaci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga augĩte atĩ President William Ruto nĩ anjĩrĩirie gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma wathani wa gĩthũri na kũigio terwo, akiuga atĩ areka ũguo thutha wa gũikia magoti na bunge mũhuko, na rĩu akĩenda Akenya maregane na mũbango ũcio. Makĩarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji, kaunti ya Nairobi, Odinga hamwe na atongoria angĩ a Azimio maugĩte atĩ thirikari ndĩrahingia ciĩranĩro iria yeranĩire na iria yahingia ĩkauna watho, na rĩu ĩrongoreirie kũmba commission ya IBC ĩrĩa kamĩteithia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The judiciary is captive to the executive. Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka Wakenya waseme la. Na hao makamishna walitumia haki yao ya kusema la. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa. Ukiwa kwa board, chairman wako aseme ndio, huwezi ukasema la. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, treasury haijaidhinisha. You have a duty to explain to this country, hizi pesa mmezitoa wapi? Wangapi wanasema tunataka tujue? Na ndio sababu tuko hapa siku ya leo kuambia William Ruto na serikali, we say no to GMO. Kwa hizo siku tumeona kwamba bei ya vitu inaenda kuongezeka juu, na hata mahali serikali ilikuwa inatoa usaidizi kwa wananchi wanafunga. President William Ruto ni ekirite wĩira kwĩhĩtithio kwa majaji 20 a igoti nene arĩa merĩga kwendekithio ni commission ya motungata ma igoti nĩyo JSC. Oho President ni atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa nyũmba 5,360 cia thogora wa thĩ mwena wa Mavoko, kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa waki ũcio ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 1.6. Toria Kate Muthoni aratarĩria. Thigirainĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo President William Ruto atongoretie igongona rĩa kũhĩtithia jaji 20 a igoti nene. Congratulations to all the judges sworn in this morning. Pongezi. You have been selected from a big pool of many Kenyans who would have wanted to serve in the positions that you now do. Amwe a jaji arĩa mehĩtithĩtio nĩ ta Gĩcohi Patricia Njeri, Nyaga Heston Mbogo, Macharia Florence Wangari, Gĩthirũ Frida Mugambi, Magera Dennis Kizito, Sharif Mwanaisha Said, Sifuna Nixon Wanyama, Mulwa Peter Mtua, Thigaro Lens Mugambi na Orel Francis Ochieng o hamwe na angĩ 10. As you write those judgments and as you consider every issue that will come before you, remember that you swore in the name of God. Secondly, you have sworn to diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Thutha ũcio president acokire guthii mwena wa Mlolongo county-inĩ ya Machakos kuria arugũririe mĩhang'o ya waki wa nyũmba 5,360 cia thogora wa thĩ iria irakwo mũgũnda-inĩ wa eka 22 mwena wa Mavoko. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei, haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida, na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses, nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. Mĩhang'o ĩno ya waki ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1.6 na kũringana na president, hĩndĩ ya waki ũyũ atumia magũkorwo mũhari wa mbere wa kũheo mĩeke ya mawĩra. Hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 200,000 na 250 every year. Oho president ni atongoretie mĩhang'o ya kũrugũria waki wa tauni ya Wonjoria rũhonge-inĩ rwa reri mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuria tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio na mũigana wa ciringi bilioni 32 itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano wa andũ na biacara tauni-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Andũ atatũ nĩ matwarĩte cira igoti-inĩ rĩa Meru magĩtetia ndundu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũthuthuria makomishna a IBC. Mateteire makomishna aya makiuga atĩ nĩ magĩtĩrĩtwo kwaga kuoerwo ikinya kumana na matua matuĩte marĩ wabici-inĩ nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa bũrũri. Kiogora Mwonjũrĩ, Godfrey Kinoti na Joshua Mwirigi matwarĩte cira igoti-inĩ rĩa Meru makĩenda igoti rĩrũgamie wĩra wa ndundu ya mwanya ĩrĩa ĩrĩga kũmbwo nĩ President William Ruto ya gũthuthuria makomishona ombanĩre IBC. Atatũ aya kũgerera wakiri Kiogora Mugambi oho nĩ morĩtie igoti rĩrute watho wa kũgiria gũkinyanirio kwa riboti ya bunge ĩgiĩ thitango cia kũrũgamia anaya wĩra. Because my lord, the three petitioners are citizens and they have come through this court in defense of the constitution, even under Article 3(1) of the constitution. So we feel that we should proceed today. These are fairly straightforward issues that can be canvassed. Wakiri Donald Kipkorir ũrĩa ũrũgamĩrĩire Commissioner Irene Masit na wakiri Apollo Mboya ũrĩa ũrũgamĩrĩire Juliana Cherera nĩ mahoete igoti kweherania makomishona ya cira-inĩ ũyũ. I don't want to be involved in this case, my lord, because I don't know this. I don't know the intention of the petitioners. I don't know where they came from. We don't know them, my lord. Okay. So we don't have a common strategy. Then shouldn't you stay and argue your case in this petition? Mũcirithania Edward Mũrĩithi orĩtie mawakiri a bunge mũnene wa watho ũndũ ũmwe na ndundu ĩno ya mwanya kuneana macokio mao gũgĩkinyĩria wakana kiumia gĩkĩ mbere yake kũheana mwerekera kiumia gĩũkĩte. And then by Tuesday, because that's the next working day, the 13th, we hear the motions that will have been filed, all together in a global fashion, and then we give directions at the end of the 13th, hopefully so that the matter going on Tuesday the 14th in Nairobi will have our input to consider. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tuthi kaunti ya Machakos kuria student kana arutwo a University wa Machakos kuria University wa Machakos nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kũrũmĩrĩra thutha wa arutwo acio kũrũrũngana mũthenya wa gatatũ kĩrũmanĩrĩro magĩteta ũgaguku wa ũgitĩri university-inĩ ĩyo. Mũthenya wa gatatũ arutwo marokete kũrũrũngana kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũruna wao ũrĩa ũrarĩ thibitarĩ thutha wa kũrathwo hĩndĩ ya mũrũrũngano thikũ 2 thiru. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thĩinĩ na nja wa University ya Machakos gũtiraikarĩka kuma mũthenya wa Jumatatũ rĩrĩa arutwo manyitanire na gũthiĩ mũrũrũngano-inĩ gũtetia gĩkuũ kĩa mũrutwo Brilliant Anusu ũrĩa watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ na agĩthecangwo na kahiũ na thutha ũcio gũkuĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta akĩheo ũrigiti. Mũrutwo ũrĩa warathirwo mũthenya wa Jumatatũ onake nĩ akuĩte na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũrĩa maabitha a borithi makĩrĩrio hinya nĩ arutwo maiyũrĩtwo nĩ marakara makũrwo nĩ aruna ao erĩ.
Mmoja ameuawa na polisi, mwingine ameuawa na wezi. Sasa polisi wenye wanafaa tusaidie ndio hao ndio wanatuua. This is not fair. And it is very disappointing to the parents how they raised the child and now the child have gone. We are very sorry for the family and also we want to apologize. But we must suspend peace until justice is proven. Murugamiriri wa university no Professor Ruseiro Gone anirire kuhigwo kwa university akiuga itua riri riguithanirio ni kanjo ya kuramata university yo ni undu wa ugitiri wa arutwo na aruti a wira. Arutwo moretio kuinuka orio na nimekurorera magacokereria mathomo. Arutwo morotete ruhonge rwa borithi na urugamiriri wa university no ni kunira uhaguku wa ugitiri maitho. Sisi kama makomrades tuko na uchungu. Watu kama Vice Chancellor wanafaa kuchukua hatua na the government itself. Hakuna watu hivi. Sisi ni watoto wa Vice Chancellor. Tumekuja kutolewa kafara na shule juu sisi shule haituangalii maslahi yetu. Juu sisi hapa tukisimama kidogo tukitoa demo washakuja na wakikuja ni vipigo tu. Sasa unaona arutwo merometa kinini megucokereria mirurungano wona university ya hingurwo niguo kuhinyiriria ugitiri wao ugacirithio. Moretie minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki gwikinya university-ini iyo niguo kwiyonera mathina maria arutwo maragerera moko-ini mae kinae. Tunauliwa kila siku. Polisi wanakuja kudisperse huku. Badala ya kudisperse demonstration wanatumia like bullets. Hiyo ni nini sasa? Bana hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya, tumekataa. Tunataka security hapa, president Ruto akuja hapa anisikie mimi. Maafitha atatu wa borithi ni maiketio ngono eri magikwirwo kunyitanira na ekinae kwa hithi arutwo thutha wa kunyitikana na thimu ira yetwo kuma kuri murutwo. Ofitha wa borithi uria urarathukirie rithathi riraguraririe murutwo uria okuite onake ni aiketio ngono riri afitha umwe aratangirwo thibitari-ini wa Machakos thutha wa gutharikirwo ni arutwo hindi ya mururungano. Giribotera iNooro TV ritoria kwa ni Mwangi wa Maina. Nwega Mwangi wa Maina ni riboti yo twabe tuhumuke o hanini tunone turacoka tuthi na mbere na mohoro mangi. Na tugicokereria na bunge ya Murang'a kuhitukia watho wa guthondeka weru budget ya mwaka uyu na mwaka turorete. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Ni project ideka hanini tu kuma Nyeri Town na Nyuki Town na mita 500 kuma Lamine. 50 by 100 ne giri 350 wari ya cash na shiringi giri 395 wari ya installment. Title deed shetiari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Mega site visit ni Saturday ya tariki 10 Disemba. Tusherere Greek Towers 5th floor. Royal Town ni kuligania na railway stage kana hore thimo 0724 582 582 orege 0724 582 Suluhu Land Limited. Wigithia mwihokeku hakuhe nawe. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Lesedi Developers Christmas ino ni tukureheire broti prime cia 40 by 80 kuria Golifa hakuhithika na shiringi 399. Ino ni Christmas offer utakiona kugi. Ta imagine broti ya 40 by 80 na shiringi 399 eta Christmas offer. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book site visit andika kiugo Golifa utume kuri 23934 origi andika kiugo Golifa utume kuri 23934.
Cascade Institute of Hospitality ni njorua hari uthomithia wa kothi cia hospitality na tourism na ni kondo kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Cukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate courses itambulikanite thiini wa theta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawira ni Celebrity Cruise Ships ta the Royal Caribbean na MSC. Thimo ni 0703 777 Waedu Uri otorona na igofi miguda no kugayanu eragayanu. Netuthie kundu ni guko. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie ri tukiruta ofa ngurani haria weka booking turakuhe murime murianira na andu aku tondu thutha wa kwendia njuje phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwena zitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie na guocogorare ni gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucererero iro kana tuhurire thimu namba 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uhithia. Ndakora ume guku ni niguthie niguthie no nigetha titekere kuma guku riu no nginya munjirire ati ni mukundeithia kuruta plate thiini andu taya matinainaga uguo ndukagarie kuhutia. Tugakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Tuthie county ya Murang'a kuria bunge ya Murang'a ni hitukitie watho wa guthondeka budget ya kuibaibia ya mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 niguo kuhotithia thirikari ya county gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere toria yeraniire. Agikira watho uyu kirore gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata augite ati budget yo ya shilingi bilioni 9 ni kumuhotithia gukinyaniria mibango ya ukuria wa matura makuguna muingi wa Murang'a toria Victor Kinuthia aratariria. Bunge ya kaunti ya Murang'a ethiete na mbere na gutura mawatho maria matanyitwo kuguna muikari wa Murang'a. And I'm happy today to say that today is a culmination of a process that went through, and of importance is that we needed to make sure that whatever governor is doing is within the law. Waisa ikuhe ari watho wa guthondeka weru budget ya mwaka wa 2022 na 2023 iria ni ya muigana wa ciringi bilioni 9 na watho uria gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ekirite kirore wabici-ini yake. Mahitukia watho na budget iria riu yatuma maundu maria twabangiria andu Murang'a riu na mahuanike na kaundu ka mbere ni budget ile yaituka umuthi ni etikiria kindu gitagwo community projects. Kigina kia muigana wa ciringi milioni 8 kia budget ino gigitanywo guthie kuri wadi niguo guthondeka na kwagirithia irathi cia nathari guku kigina kia milioni 1 gigithio wadi gia guthomithia arutwo aria maumite micii na thina na tukwanjiria na ku renovate ECD citu ni yarehe basari ya owodi milioni 1 koguo thuku cia hingura mweri wa keri ni kaheano. Budget ino no itanyitwo kugacirithia urimi kaunti-ini ino guku kigina kingi gikierekerio hari ruhonge rwa ugima wa mwiri ta tabarira ya kandi cia NHIF ya Kang'ata kia na oho waki no thondeki wa mathibitari kwambiriria mweri ukite wa Januari na guthondeka thibitari njeru haria Keno ni mahitukia macoka mahitukia program ino ya NHIF muthenya wa kiumia ni tukathi kuheana kandi tondu mbeca cia kumiriha ni ciahituka. Bunge ya kaunti ikiranira guthie na mbere gutura mawatho maria mekuguna muikari wa Murang'a. We can see a county that is working, function or an institution that is functioning with the collaborative effort of the county assembly, the county executive and all the people who contributed towards ensuring that this document has been passed. You are very particular on the projects that we promised our people, so in line with the governor's manifesto. Girifotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria
muingi wa makwaga tundu ya rugongo gukaira thirikari mahatore kuma unyuini wa njohi. Keno Sagana Highway ni kurekerarika. Kuma Nairobi CBD goka Makutano ni 45 minutes drive only. Goldmark Land Limited ni makureheire Victory Gardens Phase 2 irere kilomita mwetu kuma Makutano VI na ere mita 300 tu kuma Ramigoro nenyitanete na Kemri University na Mwea Mutivi Airport. Mena offer athigo kweno kurea maredia broti ya 50 by 100 for 99,000 ukigura cash na installment marakuhe meji na siena title. Site visit ni Wednesdays na Saturdays. Masherere Roiroga Kedo House Gorba ya Kere room 213 kanoma horere 0707 225252. Goldmark Lad Limited. Your success is our real mission. Omonde tunaenda kumenya neo ate neo neo koto magamedo eragenda regatika oyo weto na matuana enge. Lakini ya ana matara kile Raha Premium Baking Flour. Avanevo. Yay! Avanevo Tori. Quality is our middle name. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Turara karatodo beds mekatar na mabra mehakwe horera riugo thiri ya kuigithia. Zani Properties Limited mena a special package hare brotishia 50 by 100 with ready title deeds. Brotishia Malindi Chakama along Salagate bypass hakuhe na Wero Technical College. Bei ni 70,000 Kenyan shillings okabook na 20,000 na site visit ni tariki 13 Dibeba mwaka oyo na thutha wako na broti ni ugasherio beach na historical site inishia Malindi. Kwa uhoro makeria horathi mukugerera 0711082526 kana 0716929292. Zani Properties Limited, kuigithia na teri tigote. Qatar Jackpot 6 games 8 bob shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Hidino ya Christmas ni kanya kega magagutuga endwa aku. Atia riu gutire gutuga kwega ukirite kiheo kia broti faririre wega ni Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangudo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana le more 25 iri orari hata deposit kana installment neturago shokeria 2,500 cashback kehire giki gya Christmas. Tuhorere thimo kwetu kira 0790 300 300. Ngiri iyo ta icio ukundehete haha we munene niki ndona ri kwi mundu ngiri irio cina firifiri teo nyita no kwa iyo thina ngari ino ta hoete we taririkana gutire kindu okire na kio guku. Don't get it twisted. Sorry Brita, Proga sorry niki kira tumorera shiristi.
Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Aciari itũũra-inĩ rĩa Makwa Gatũndũ ya Rũgongo nĩ makoretwo na kĩgirĩko na ruo ngoro-inĩ ũrĩa ciana ciao irathũkangĩrio mĩtũrĩre yao nĩ njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũhũthĩri wa indo ici nĩ wanangĩte ciana iria ithomete na nginya igakinya mayunivasĩtĩ. Ciana iria aciari aya marauga atĩ nĩcio ciarĩ mwĩhoko wao. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Itũũra rĩa Makwa rĩrĩ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, aingĩ aikari arĩa mehokaga ũrĩmi wa iria, mbembe, mboco ona kahũa. No aciari gũkũ maingĩrĩte irima-inĩ rĩa ihoru na meciria maingĩ tondũ wa ciana ciao. Mũcemanio ũyũ wa atumia arĩ wa gwĩkĩra na hinya ona kũgeria gwĩciria ũrĩa mangĩteithania nĩ ũrĩa ciana ciao cingĩrĩire njohi-inĩ ona ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Wĩna kũmaka kũingĩ mũno tondũ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ ngwĩciria 98% morĩire maũndũ-inĩ mau. No anga ciana igĩrĩ tu cingĩtwo marũgame aha mathimu arĩa matetukanĩtie. Nyina wa Njũgũna nĩ ũmwe wa arĩa thĩna ũyũ ũkirĩte gwake thengia wa gũkorwo nĩ athomithĩtie Njũgũna o nginyagia yunivasĩtĩ, mathomo marĩa nginyanagia na rĩu atonaga ũteithio wamo. Nĩ tũkuĩte ngoro biũ tũkona tũtirĩ na kĩoneki kĩa anake na nĩ tũmarerete na mathĩna niĩ toyo agĩthoma ndathiaga na gũkũ itherero mena kairĩtu kau kangĩ nĩwona no kwĩhinyanĩrĩria na thutha wa kwĩhinyanĩrĩria rĩu nĩwona arorete kũ. Thĩna mũnene wambĩrĩirie rĩrĩa Njũgũna amenyire imamo iria ciendagĩrio njohi, bangi ona ndawa ingĩ cia kũrebia. Akaiga mũrĩga niĩ ngũthoma ndute mbĩa nyũmba, handũ ha ndute mbĩa rĩ ndicine nyũmba ĩyo mbĩa ĩyo ĩhie kuĩ. Rĩu mĩario te ona wĩta mũciari rĩ ona nĩ ngũkoma rĩu igũrũ rĩu mĩario ĩyo. Atumia gĩcagi-inĩ gĩkĩ marauga Njũgũna no ũmwe gatagatĩ ka andũ ethĩ mwena wa Makwa arĩa mĩtũrĩre yao ĩharaganĩte nĩ ũhũthĩri wa indo ici. Wone anake acio anini makiumĩra rũcinĩ no uge nĩ wĩra marathiĩ. Nginya mũndũ agereire ime-inĩ iratũ ciĩhũga akuĩte iratũ na moko ũguo ndarĩ iratũ manathiĩ kũnyua njohi kana bangi. Nĩma nĩ ndorete ona ni mũciĩ wakwa mbeũ nini hati mbeũ yatũhĩhatire na nĩ kũnyarirwo. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania nĩkuo biacara ĩno ĩrerĩkana ĩrutagĩrwo, maabithaa kũiga ũgitĩri makĩoroterio kara makĩrĩkana nĩ maremetwo na kũhũrana na arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno. Na ta imagine ũngĩkorwo na twana twa PMC 120 na gũtirĩ mũyuthi kanitha nĩ tũiguĩte ruo rũnene nĩ kuona atĩrĩrĩ ona ta ithuĩ tũramaruta rĩngĩ ũhoro wa kanitha ũramũruta ũkĩmenyaga agimara nĩora twĩkorwo Ngai no aigue thai atũtharĩre ciana citũ no tũretha ũingĩ wa matukũ mao tũkaga akĩenda thabuni no ndĩmũheire rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ tũkũrĩra kũ. Mageria maitũ ma gwethana na arũgamĩrĩria thirikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ maringĩte ihiga. Ngĩribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega Wambui nĩ riboti tũkehoka atĩ aciari acio na ciana icio nĩ igũteithĩka. Tũthiĩ kaunti ya Bungoma kũrĩa meharĩria ma gĩthurano kĩnini gĩa gĩturwa gĩa seneta wa Bungoma nĩ mainĩkĩrĩire gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mũthenya wa rũciũ. Arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ marauga atĩ mathandũkũ ma gũikia kura nĩ makinyĩtio ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Bungoma Francis Koli augĩte atĩ ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere na njĩra yagĩrĩire. Ceceni cia wĩikia wa kura cikahingũrwo thinacara cia kĩroko na aikari merĩgĩrĩirwo gũikia kura na macoke mawĩra-inĩ mao meterere maumĩrĩra. Here in Kandui constituency we have 8 wards and we have 136 polling centers and 242 polling stations. So far so good, everything is moving on well and we are set for the by-elections slated for tomorrow. We, the National Police Service in this county, we are prepared to cover the by-election. We've been monitoring all political activities within the county, and so far so good. Politicians have been doing their part, and we want to say so far we didn't experience any instances, and if there were any, we would have brought those ones who are involved to.
na hone ho tugutirihira mohoro maitu ma iNooro hwaine ririkana shehada tha ithatu ni tukorwo guku studio thini wa tafarira ito ya Ndurumeni turi hamwe na Michael Jega tukorwo tukiaraniria na mwandiki munene kiamaini kia Jubilee niwe Jeremiah Kioni ni radikana muthinde kuma na mucemanio wa Azimio kuria Kamukunji tukorwo tukiarĩria maundu macio na mangi maingĩ